maisha no maya akihagira cai maisha no maya arabu muno ucio wata coco wa Karati nari acoka gakora kumbe wa hara ndwaragia wanagenio wira-ini ndwaragiria mundu yani ndoe muthoni wa mundu uyu ungi oi maisha no maya na ningi thengi uguo coco wa Karati naugire riu tugicoka tukigia indo riu ningi muhiki wina indo muno kuona mundu genuine ri kwasa turakorana na mikora mikora vane kadoka kora kirungaru kimundu kirungaru wega biu na gigagutwara mucii kumbe kireciria horo wa gakari aroni wenako ni ugwati munene muno thaici wina indo ri wina indo kuona muthuri genuine ri ona rutha isikiri okuona ri ni macebebu tondu uramenya mena patana kiria wina kio ni koru no gutikiagaga ando genuine no na ithuĩ tuhana ta inyuĩ noguo gwikaire muno ona ithuĩ kwa sawiro wa ucani ungi ya gwibangira hau raria ri hindi orethegea ri one maita maingi ni ucokaga gute mbaũ tondu riu uracemania na andu marenda Chef Gathemba matiũĩ nĩ harĩ nyaga ni ugwati munene na matiũĩ nyaga hara ndaragia arakara kana nĩ aikagia mũiko matiũĩ nyaga arĩkia wĩra nda kũhoria thimũ matiũĩ nyaga akoragwo communicator mũru mũno matiũĩ nĩ urumanaga ũru mũno warakara matiũĩ kuma Friday ndũinũkaga nginya Monday hello wavaito na mzima kuma gũkũ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ na beno ndirarora haria thiini wa *466# gona he box wa hingura niguo ni nduigire wa kutonya gundu kuu na ndrona ni Jackson Maina Njage ni leo letwa riakwa we mwena uriku wa maitu nigo ndi mwena wa Roiro ndutaga wira wa kiateka ni nyumba ngoragwo nengeretwo ndorere mwene ndoraga ndi kiateka opo mai ni mathuku handu mundu akanjira kamuthondekera kanga tumabundi ucio niguo wira uria ndutaga guku uguo ni nduikire wa kuingira haria kĩondo-inĩ kia *466# na ndatuĩka wa gucagura box number 2 it is box number 2 niyo njagũrire na ndatuĩka wa kwĩhotanĩra 117,000 Kenya shillings icio nicio ndatuĩka wa kwĩhotanĩra mũndũ ũmwe rita rĩmwe na kĩrogo kĩu nĩguo gũtiga wĩra wake atĩka kana ũkũroria mbeca ici nakũ mbeca ici ngomba ndĩhĩre twana twakwa twĩrĩ cukuru back to school tondũ nĩyo tũramba gũcoka ndarĩha rĩu ndĩciria ũrĩa ngomba kũiga kawĩra ona ni nyambe ndĩandĩke hanini ngakwendera ũhotani wa maitũ no thiĩ na mbere kũgeria tondũ ndũkagwagwĩre hau harĩ ona kĩondo kĩna ciringi 300 ni *466# harĩ ikabu nĩ 6 ũrikane ũratinio ciringi 50 wona pop up message harĩ ũgekĩra pin yaku gakorwo mũtaratara-inĩ wa kũinũka na mbeca nĩ *466# ũcagũre gĩkabu no gĩkabu kĩna mbeca wĩhotanĩre hau ririkana nĩ ũkwamũkĩra M-Pesa pin wĩkĩre pin ũrĩa ciringi 50 NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jenga kuma NIBS Technical College. Githomo ni cabika na vunguro itari murango itangihingura muturire-ini wa mundu. Mundu ari munini ari na mweke wa kwihaririria muturire wake wa matuko meguka kuhitukira gutua matua makinyaniru. Ithue NIBS Technical College ni tuguguteithia gutua matua marumu guoka ni gucagura kothi iria kwagiriire. Turi na kothi cia certificate na diploma ta catering and hotel management, international hospitality management, food and beverage production, sales and service, international tours and travel. Tuli na arutani marina experience nene both academic na industry experience iria tumite arutwa itu magacire muno guko NIBS nitwekereire muno ugacirithia wa mitugo miega kuhitukira department ya counseling. NIBS ne brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu marena uhigereru munene wa maundu guoka ni technology. June intake nirathie na mbere tucerere campus citu namba ya thimo ni 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme FM na Kameme TV tunyitanire na Martin Janet niturakurehera Martin Janet mega concert live ni Friday mweri 3 Mei Korea Rainbow Resort Ruini
Samir Martin Janet Nuaga Kura Kiruguria Nyebo Igere Jeruhua Shemanyera Jorua Shekigosola Shirowa GP Lois Kim Ben Githa Shegewawi Karagwa Muraya Nageki Special Appearance Samir Josega Tutura na Joyce Wamama Oroya Kwala Jehova Biri Horwa Presiding ministers ni Bishop JJ Getai, James Kingori, na Reverend Mwagiza Kayo, na kuigira no matatu macho. Isuzu makinyitanira na Fegi ya Cooperative marenda kurutithania wira nawe muhuri biashara niguo uhote kugura Isuzu NQR kana gari o yothe ya Isuzu. Ohoro makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 32 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Equity. Rĩu no ũhote gũtũma mbeca kuma akaunti-inĩ yaku ya Equity o nginya akaunti-inĩ ĩngĩ ya Equity hatarĩ marĩhi ũkĩhũthĩra Equity mobile app, Equitel kana *247#. Oho no ũcerere bengi ya Equity kana Equity agent kũrĩha school fees hatarĩ marĩhi. Equity, your back to school back. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayuka Mwingi ica ikuhĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Apostle Joyce egũkorwo agĩtũtwara ĩmwe kwa ĩmwe ũhoro-inĩ wa gũkĩrũnga mageca ma mũtũrĩre nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ mũtũrĩre wĩ mageca maingĩ wa maitũ na ti mahũthũ tau ndĩna monawe mĩaka ĩyo wĩnayo thaa ici rĩ korwo waheo chance ya kwaria cia mageca rĩ nĩ njũĩ marĩa ũgereire nĩ maingĩ waigua rĩu thathaboinĩ ndĩramba gũikĩria rĩ gatarĩ nguraro nguraro ĩmũtũgagĩra rĩ taikarĩa rĩmwe na mũndũ gwĩtwo Kĩnyua Farmfort mũthuri mũrata nĩ ambe ageithĩke harĩa arĩ onake mageca ena mageca maingĩ na nĩguo akinya hau arĩ maũndũ maya mũndũ nĩ maingĩ makoraga andũ a Ngai na thengio Kĩnyua Farmfort nĩ ũndũ wa gũtũrĩhĩra ndege we nĩ tũrathire kũrĩa Malindi ona gũtũtwara Malindi na gũthiĩ kũrĩa kũrahandwo kĩ nĩ mananathi mababaĩ we na rĩrĩ nĩ ũndũ wa thuri mandacũ rĩ mĩanga arabu no nĩona kuo nĩ gũkũraga njũgũ karanga kwa wega biũ he handũ hetagwo rĩrĩ Ngongoni kũu gũkũraga kĩrĩa wega mũno Erio hena thĩna rĩrĩ twaria ũhoro wa Farmfort kũu marakatĩ mĩanga ona mũndũ ndamisi biũ nĩ Joshua ũrĩa ndereba rĩu rĩ nona inyuĩ atumia meragwo makinyia 45 nginya 55 kũringana na rũhonge rwa UN rwĩgemainie na ũgima wa mwĩrĩ maugaga mũtumia akinyaga rĩu handũ matumbĩ make atangĩkĩgĩa mwana 45 to 55 yes na inyuĩ athuri rĩ kũringana na ũthuthuria wa ica ikuhĩ nĩ kwĩragwo nginya mũthuri wa mĩaka igana rĩa kĩndũ no akorwo matumbĩ make marĩ o sawa no ahote kũgĩa ciana yes akana mbegũ o mũthuri nĩ mbegũ rĩu rĩ he kĩndũ kĩramũcema mĩaka-inĩ ya 30 kĩretwo andropause harĩ athuri ĩyo nĩ ndũ kwaga mandacũ biũ kwĩna ũgwati ũcio nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo nũ kũringana na ataaramu aku na nĩ ũndũ wĩkĩrĩtwo mũkonde marauga andũ a Kenya yes aca thĩinĩ wa thĩ ng'ima athuri Kenya twĩna namba cigana rĩu hau nĩho tũkũrora no ngona rĩrĩ tarĩu mũthuri wa mĩaka 30 matukũ-inĩ macio ma tene rĩ kana kada ya mĩaka 30 rĩ wakoraga rĩu mũndũ ũcio ena mahiũ ena maũndũ maingĩ mũno nĩ atigĩirwo mĩgũnda nĩ ithe nĩkĩo mũiguaga rĩu ena atumia aingĩ ndarĩ na stress no thaa ici kona rĩu ena mandacũ rĩu thaa ici mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ ma stress ma maroni urakora mundu wa 28 yoete maroni matano koguo mĩanga ĩyo rĩ reke handũ nĩ Kĩnyua Farmfort kũrĩa kĩrĩa nĩgetha yũka na gũkũ kwa wĩingĩ no ũrĩa ingĩenda kuga harĩ thuthuria ũcio rĩ for the first time ndaro thuthuria ũcio Kenya nĩthuĩ tũrigĩtie for the first time utangĩkĩhota we gwĩkĩra mũkonde nĩ twagĩa handũ tũrarigia muhirige wa Sara niguo ngiuga kana niguo gũikaire nĩ thuthuria ugĩte nĩguo tũrigĩtie thengio na nĩ wageithio rĩrĩ mũthuri mũrata mũno wa Kameme wĩtagwo Pato wa Patex Energy kũrĩa Nyaikuru asalimike sana Pato wa Patex aranjĩra ngũcerie kũrĩa Nyaikuru very soon nĩ mũtugani mũno na tũma kũu nĩ ngagũtwara nĩ njũ Naikuru ũthiĩ arare Haji wa Choma Bai ũrĩa Choma ũkĩambata Nairobi
wage gwitikira paturi da ithi gukuriha abotige oratu twara tari kauti tutagiri tuone patu tuma gwi patu tuthie kwi jimu wa choma bite no le patu wa Patex ari he tu gakiriha toro ni no gutwara gagutwara ruwe utugi waku urokira ha kuonania na andu afata weri wi andu ari riri muthiaga base andu ni mambiriria kugura pewa moja wa mineral wa iria wewe wira waku ni kuhe andu story na nduriri ha kindu yes of course nduriri ha ni the destiny connector niro tuma mumenyane no koraga no rakunda muno kana kuria muno Maya maundu agerio nego ko mundu nimesalimika na Samkushu wa Dr. Other PCA Youth tuko in sana twetereire muno Apostle Salome Thegio Real Boss Kaharate mwekirite kameme Maunarok Mutaita guothe no kameme kayuka muingi aya ukajira mitambo-ini muno ndereba thagia wakia Joya asante sana ndereba ciothe iria ciikirite kameme ngari ciothe tambua ndere tambua koda ngatho ni gucagura kameme Njogono wa Ruthuri yukia rugeithio ranjiro itu happy birthday to me asalimika sana na kuma kore ya Zidlion Lounge Nyeri no wageithio muno mudo wetwo Irungu wa Nyeri Computers ona akirauga ya mitambo-ini na kusalimia sana nimezalimika Alex ni ako wish happy birthday asante I wish that lady a happy birthday oh my goodness may she grow wise day and day yes Lydia Mwangi akiwa kule Thika Gura wa Thika akiwa Thika Samuhong akiwa kule NYS Naivasha mudo wetwo Mary Wangare mudo wetwo Queen Tabi na Kibet meko ya girigiri forithi wamekusalimia sana asante leo atiriri mambo ya birthday surprises atia watu wa Western mutirenda maundu macio no ginya wiko birthday surprise mai utambura niki no riu kindu gigwika ahiki ndimwire tha ici muthuri mugikuyo na stress maroni na maundu maingi na magwetha broti uguo tutikoyage personally igwe ngimuteithia mutikoyage personally mwaga kuririkanio ati anniversary hindi yo hiki akamutingiririkana maundu ta macio ona birthday cianyu mutakiririkana ni randiririkanaga hello Hello, ni mzima tuna Chef Gathemba kumago kwa kameme. Ucio ni Anita Muthoni wa Mbogo. Goko kwa kameme ni dona ni waguthuka *466# na wahingura box 5 box number 5 yes very good tatwikirire mukode kiria waikerio hau thimu-ini yaku ndaikirio 110 rora wega ni 110 na hena maciringi hau iguru rora wega hena maciringi hau iguru gutigirira ati riu ni wathie guciruta ri cikorwo cie sawa ithe nduona maundu riu netiki hapo sawa kabisa riu kirio gwika ri mbeca icio wibange nacio na ndukahugirie hari ona 300 thiini wa box thie na mbere kugeria riu icio gucihoria nako ngoragwo na kawira haha Nyeri ga kwendia cosmetics niguongerera stoko very good na ukicabaga wira ri tugithie na mbere kuhoera bururi nigetha okorwo ni mbura yure ya thayo tuhote riu kukiruta wira ukwira muthikiriria atia mathake muno na ni mathake tondu ona ni ndirathakire na ndinakuwa ngoro na ndari acio muthi asante gutire kindu kiega ta kwirirwo na kunengererio guku studio turi na maabitha kuma kwa ruhonge rwa guthurima ciuthi ni undu wa wigiriku na waragania wao kunengereria mbeca ici maundu mothe magakorwo metikithie na mbere kugeria munyaka waku ni *466#. Yes na o gikabu kina mbeca we kurigana munyaka waku ni gabu kiriku thaka maita maingi tondu o gikabu kina mbeca hota kwihotanira ginyagia ngiri magana tu. Asante na wageithio ni Wanja Sali Wanja Sali akoragwo kirasi wako ndagitheka muno Wanja Sali na ni akwa happy birthday rukuiguo ni nyoko ndukurutwo magego amaitu wagituo kagego uguo tindai kirasi ri kirasi ati korwo ndiramutwara no gukenio niwe ni kirasi arajira atiriri oi tuhoe Ngai ni undu wa maundu maya ma mbura ni maharia turacanura na tukimenye ni kuhingikanite kana kunyitanite mwasti thengio Ngai atuiguire tha makanyundo kamso urajira Nyandarua North ni kwega
mbura ya kĩmera no magetha maingĩ koguo kũu mũtihutĩtio nĩ maũndũ maya ma mbura ĩno ya mũiyũro. Kariuki Mũcũbĩ thengio Gathambi Kĩrĩnyaga tuned Grace Mathu twetereire Apostle Joyce later Lenny Leila thengio Mai Mahiũ tuthie na mbere kuhoera andũ othe Steam Chelsea John Wana Rumoro thengio Gatundo tuned mwari wa Major na Simon K Kariuki wĩ kũrĩa mwena wa Ruiru. Aya fish zinatupata kwa mlango huko kwetu all the way kuma kũrĩa Brookside River. He aya marona thamaki ni Miss Hoyt Mugu Zippy. Vipers Cranes kuma Kirinyaga County no de hare Hashef Gathemba Samiwana Ivasha Liza Mushoki Lois Muruga lauga good morning MC Joragawa Mashani asante sana Kate Waga Taga Monica Mureithi Boniface Mwangi mudogo to Peterson wa Home Kanjeri Jugush Kairetu Gageta Wawera Shagajesi Silvermist na Samiwana Ivasha. Kigajo the kano mafuriko Kaspa J thegio no ni toni wa mutithio ratwira uguo na Fran Mo arajira darashashia dakai ni gutire andu atheka mefange tondu the Wasco is another dam. Oh my goodness. Wow. Ngai aturangire. Ngai ni aguturagira. Ni aguturagira. Apostle Joyce. Yes. Ithu no kuhoera bururi neguo na to bururi mbura eno ehutĩtie kundu kuingi muno thĩ ng'ima. Very true. Ona kũrĩa tugaga itonga cia maguta kũrĩa ni Dubai. Qatar. Yes. Kundu mbura eno ĩtarĩ ĩrahutia. Neguo. Karibu sana Apostle Joyce, happy to see you. Happy to see you too. It's been long time. It's been long. No ni tushamanage na mtandaoni goko gwa Kameme ndirauga riu haha tugicanjamuka ndirega kagesha ndirega squad ya githaa giki. Yes, that is good. Tukoretwo goko na Bebe Top lovely na mundu gwitwo Gathemba. Yes Apostle Bebe Gala kaka etwo Stacy Kimping na Stacy. Yes. Riu ni turuge magesha kuria umite by the way kwina mbura mbura nene na ndiracoka ona gwitũ gĩcagire mbura nĩ yurĩte mũno na ndaraceka humbĩrwo nĩ maĩ koguo rĩu nĩ tũrakiuga mũiyũro wambia ũgĩthirathire nĩgetha tũkĩhote gwĩthiĩ gũkĩgeithia ma in-laws nĩguo yes nĩ ũndũ wa malavidavi kabisa. Geithia mũthikĩrĩria nĩgetha rĩu tũmenye tũrarũngwo mwena ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo geithia mũthikĩrĩria wothe wa Kameme wĩ nja ya bũrũri wĩ gũkũ bũrũri-inĩ o harĩa hothe ũrĩ oigue wĩ mũnyiti ũgeni na nĩ njũĩ nĩ makoragwo me tuned ona manyendekagĩra message tene mũno makanjĩra Apostle ithuĩ twĩcanjamũka ngakĩmera nĩ wega nĩgetha ũmũthĩ tũkĩmenye ũhoro ũcio hana tani ndaheo ngeithi ciaku mũzima nĩ mũhunjia mũrata wakwa etwo Pastor Christine Christine Wakĩnĩ akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩrigiti. Christine Wakĩnĩ nĩ anjĩra ngũgeithie kana Christine wa Mũtua. Oh lovely. Na nĩ tũramũitĩrĩria maguta August nĩgetha kĩingĩre gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa Reverend. Yes. Congratulations in order. Yes. Na mũgakĩnjĩta igongona rĩu. No nginyanagia. Nĩ nguo ya kanitha ndaihu mũno. That is good. Yes. Nĩ tũgagwĩta nĩ wahota gũkiuga maĩ marĩa makanyua kũu nĩ niĩ rĩu hau twambe twĩkĩre full stop hau nĩ hega na rĩu ndenda twarĩrĩrie ũhoro wa wendo wendo tondũ reke ngwĩre mũzima nĩ harĩ ga saying keragwo atĩrĩrĩ kana ka proverb keragwo atĩ love is blind atĩ wendo nĩ ũtumumu no ndenda kwĩra andũ mũthenya wa ũmũthĩ wendo nĩ watigire gũtumuma wendo ni wonaga reu. Yes. Tweragwo characteristics of love. Yes. Love is blind. Love forgives. Love does not count any wrong chef. Love is love does not love itself. By the way, love is not selfish. It's not self-centered. Not envious. It is not envious. Does not keep a record of wrongs. Love is sweet. Does not rejoice in the wrong. Yes. Love does what?
Yes, love is kind. Macio mothe ri ni characteristics cia wendo. No ndenda to dwell muno na haha riri ati love is blind. Let me tell you muzima. Yes. Ati wendo ni watigire gutuika mutumumu. Andu ni matige kuhuthira meciria theine wa wendo. I mean andu ni mahuthire meciria andu mahuthire meciria matige kuhuthira ngoro tondu hindi ria wahuthira ngoro yaku kwenda mundu ri ngoro ni wecoka kugurara aya meciria matingigurara aca ni ngoro ngoro ni weguraraga kuguo ugithie kwinyitirira mundu ri ukamba kumwinyitirira na meciria utari urarekereria ngoro abo hingire ngoro itari rare ndukambe kurekereria ngoro tondu ngoro no igacoka igurare ngoro yo no igacoka hihi itugie ati nasikia ninaumwa sana moyoni mwangu niraigua ruo muno ngoro-ini mundu ni anjikite uru muno ni ngoro ikoragwo igiita sorry ni ngoro ikoragwo igurarite ikoragwo igiita thakame kuguo ona haha ukirira ni ngoro iratumurire nikio igua mundu akiriro igaga you see to ni ngoro waroima kuguo ni tondu warire muzima uthia okenyitirira mundu na ngoro yaku ukaga kwamba gwiciria atiriri mundu uturorete ku yes mundu uyu twina rucio mundu uyu uri no ikeno cia muhuro wa riua tondu makiugaga ati matuine tukaheo mwiri mweru you see aba wicirie na hakiri ciaku reason with your mind tiga gukuagirwo hakiri ni mundu correct yes reke ugithie kwinyitirira mundu ukamba ukamenya atiriri wendo reke ukorwo na maitho reke ukorwo kiona ni tondu kwi mundu ungithie kwinyitirira muzima na ngoro yaku yothe wiheane ta ngurwe tondu tukiria sausage ngurwe no nginya ekue ti ta nguku no kure kinyue kinyagwo ikarekia matumbi ndetwe goke thirite no ungikaigwa mundu ukiuga negere beef sausage ukamenya he ngurwe tunyirwo muoyo you see riu gwakinya ni wendo andu ni matige kwihothaga ta ngurwe andu matige kwihothaga ta no githia ukwihotha ukamba kwiuria atiriri mundu uyu tondu ni ndehotha hari weri rucio rwakwa rwiku ha ni uru meciria marokira yes. Reason ajia kuona tiga kuingira wendo-ini blindly ucoke riu ningi wanjie gutugia ni uria ngoro egurarire no thimo woi aposto no thimo riu ne imagine huyo jamaa sijui nimempata na demu mwingine sijui nimeona simu yake ana chat na wanawake wengine you see ona ndiroya tiginya ni family ona ndiramenyaga ni family you see eto na wathurire kengwire makienda muhiki kindu kia mbere amba guthukiria mukaritwa na athukagia ritwa no ariinuka kuhuaine ukero ni ndi jikaraga nake ni undu wa twana akariganirwo atiriri ciana ciena muturire wacio yes ni ciana citekoragwo na cikuraga mwana kana muthuri eho kana muthuri na ndiraiga matigakorwo ho they are good tondu that is the order of God undu ucio ni mwega you see no ungikorwo ndari hori ni kuga mwana ucio riu tondu wateirwo mwana na mwaka umwe mwana ucio riu atura ona mwaka umwe aca no arakura mwana no arakura ndaigagirirwo ihiga mwana you see wahota guthie ono githie kwinyitirira mundu ni maundu maingi muno muzima mundu agirwo ni kwamba kwiyuria number 1 aba we urie kana mundu ni mukristiano ongo we mukristiano yes ni meciria makiruta wira riu ni meciria riu twa engage tondu wahota guthie kuhikio ni mundu ukorwo marongoragia ngai cia mihianano ngai iria ithinjagirwo mburi ngai iria cikagirio tatha ngai iria cirutagirwo magongona matari ma ngai you see ungodly altars and sacrifices riu nawe ni weingeria kuu niko kuu wathie kweingeria we na bioreretwo ukristiano-ini you see ogwo ugithie mundu amba umenye atiriri mundu athia kanitha ku yes mundu ni aria mokagira makainamia na thutha makanjia kuga uria makiugaga na nie ndire haha gukihura mundu menya dini ya mundu ucio
Wĩtĩkio wake. We good. Yes, that is the word. Menya wĩtĩkio wa mũndũ ũcio. Tondũ andũ aingĩ mũzima mũndũ arathi akahiga kana akahikania. Ũgekora wĩtĩkio-inĩ we ũtoĩ. You see, wĩtĩkio ũcio kanjia gũkũrĩa. Wĩtĩkio ũcio kanjia kũrĩa indo ciaku. Ũkarigagwo nĩkĩ? Kumbe wathire na okorwo kwĩ mũndũ wĩ ũiru nĩ Ngai. Ngai woiru na nĩatangathaga akoiga ma jealous God. Hey, ndũkũmũgocithia nongĩ. Hakuna. Oiga ndaikara nyũmba ikaretwo nĩ nduĩra. Ngai nĩ Ngai wĩ ũiru biũ. Ona kaba wike maũndũ marĩa mangĩ mũzima no ndũkarongorie ngai cia mĩhianano. Nyitĩrĩra hau Apostle twacokereria. Yes. Mũthikĩrĩria ha gũkũ nĩ kũhiũ. Ũtirĩ kũingĩra na ngoro wendo-inĩ. Meciria marute wĩra. Nĩtuoka ũhoro wa wĩtĩkio. Nyitĩrĩra tucokererie ica ikuhĩ ndũgatege tũre mũtambo. Chunga maisha dereva na petals. Excuse me, we passenger. Ni wewe na itemi rĩa kuhonokia muoyo waku na wa passenger arĩa angĩ mũkuĩtwo nao. Aria, speak. I mean, speak. Dereva atengeria gari. Speak. Dereva overtake yoru. Speak. Dereva overload. Speak. Ni haki yako. Tumererio no areherwo nĩ Petals Driving School. Tucherere Nairobi Capital House kurigania na Ambassador Stage, Kasarani, Kiambu, Ruiru, Thika, Naikuru, Mwea, Nanyukie, Nyahururu, Naivasha na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0705050504. Website nĩ www.petalsdrivingschool.co.ke. Osho Chemicals nĩ marĩ na supplements ta Animatic Calcium na Animatic Super Dama iria ikoragwo na ũigananu mwega wa cumbĩ wa calcium, phosphorus na minerals ingĩ nyingĩ gũtigĩrĩra ng'ombe yaku ĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Kayo kamo ingene Kameme FM. Tugacokereria na Apostle Joyce tukiroga magesha ma muturire tugicanjamuka ukajita mzima muthoni wa Wainaina. Yes, na ndigeto chef Gathemba the Kingpin. Na ndona andũ no marainũkana mũkwanja. Ndũmainũkana pesa kuria kwa chagua kikapu. Yes. Na kirora fatara gwikana kuhinya *466# *466# ugacagura gikafu kirio kwenda ikafu ni ithathatũ 1 2 3 4 5 6 o gikafu kina mbeca gukuringana munyaka waku na no wihotanire nginyagia ciringi 300 hinya *466# ucagure gikafu kimwe gatagata gikafu icio ithathatũ ratha kama ita maingi noguo wina mweke munene wa kwihotanira ciringi 50 uratinio uririkane nicio urageria munyaka na hau ukururire ati o box yo box ina mbeca koguo hatire handu ureterera draw mbeca cie thiini wa gikafu o kiria ukuhingura *466#. Apostle Joyce ne tucokererie meciria marutithio wira ti horo wa gutwaraga ngoro kũmĩigua-inĩ gũtwaraga ngoro ũgwati-inĩ mũndũ ndũĩta mũtumia ũngĩ ahikirio nĩ mũndũ ũngĩ na nĩ mũrata wakwa by the way akĩrwo mokĩra kĩroko makĩhoya atĩ no nginya maige moko haha atĩ anga no nginya nagia mahinge maitho wĩtĩkio atĩ anga no nginya macũthĩrĩrie kĩrĩma kĩrĩkũ rĩu nawe areretwo ũkristiano-inĩ you see na ũkristiano kana nĩ ũkũhinga maitho kana nĩ ũkũturia maru it does not make God more better guturia gwakwa kwa maru gutimekaga Ngai better ona kuhinguria gwakwa ngukurira maitho ngihoya does not scare God. You see riu arora kiona riu ri witikio uramutwara handu akirwo na ciana itigatwarwo thukuru ate ciana itiguthoma ate nganethenera kũnjwa ngatia yes ate thene hakuĩ gũkũnjwo na mbere kũnjĩtwo ngame gũkorwo marĩ athamaki we gũkorwo king na kĩo gũkorwo queen. You see riu it costed a lot mutumia ũyũ kuma harĩ mũthuri ũyũ tondũ riu
aikaririe thĩ na meciria make aitũro no konde kirite hiki wa king'ang'a nĩ nguma tondũ rĩu irima rĩrĩa ndoretio rĩu irima rĩrĩa rĩa kwĩrwo nĩgetha ũtonge tũrenda ũrute ng'ania tũrenda wĩkĩona you see ũgĩthiĩ kwĩnyitĩrĩra mũndũ amba ũmenye kana ahoyaga maita matano mũthenya amba ũmenye kana ahoyaga rita rĩmwe amba ũmenye wĩtĩkio wake rĩ nĩ ũrĩkũ harĩ Ngai. Yes, like a birds of the same feather fly together. Yes. Tondu angĩgĩkorwo wĩtĩkĩtie Ngai cia Kĩrĩnyaga na ndirĩ na thĩna nacio niĩ arĩa mamwĩtĩkĩtie nĩ sawa akorwo we wĩtĩkĩtie Ngai ciakũ ũkamenya ũroyana na mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ angĩ metĩkĩtie ng'ombe ndangĩrĩa nyama cia ng'ombe tondũ ng'ombe nĩ Ngai kwao ndangĩnyua iria tondũ ũranyua iria rĩa Ngai nĩ kũherithia Ngai nĩ ũmwongire nĩ kuonga Ngai you see no arĩa angĩ metĩkĩtie kĩrĩa metĩkĩtie na nĩ wĩtĩkio wao koguo angĩkorwo we wĩtĩkio waku nĩ Jesu Kristo tigana na ngai cia ng'ombe tigana na ngai cia mbũri tigana na ngai iria ingĩ nĩ wega mũno mũzima mũndũ akamenya mũirĩtu tondũ nĩ ndamũhikia rĩ kwao rĩ magongona mathathaiyagia magongona marĩkũ kũrĩ mathiaga kwago you see niho ndĩraiga ha ũkĩenda mũndũ engage your mind 100% ngoro botigane nayo ngoro nĩ yendaga kũringana na ũrĩa ratiritũ no meciria nĩ kũreason yes ati onokorwo mũndũ nĩ arakuonia wendo kana kana harĩa aragũkinyia amba wĩcirie ũhoro wa ona ũngĩkorwo aragũkinyia gatiritiri akira ũguo kaiguaga gũtirĩ ũngĩtiga we amba wĩcirie nĩma icio nĩ ikeno cia ndagĩka 2-3 no uma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ future yaku na future ya ciana ciaku rĩ nĩguo iko wapi yes no nginyanagia mũndũ ecirie muzima hau neho message yako ĩrĩ ũmũthĩ wĩtĩkio wĩcirie na hakiri ciaku na ndũgetĩkĩre gwĩcirĩrio nĩ mũndũ tondũ rĩu airĩtu mathiaga ũkaigua na ule chari unamuona aje ciako poa usi ũkambĩrĩria kũhetũkĩrio nĩ andũ ũkambĩrĩria gwĩkĩrĩrwo tiki nĩ andũ nĩo maragwĩkĩrĩra tiki nyitĩrĩra hau apostle cokereria icio ikuhĩ NIBS Technical College. Goko NIBS tukoretwo tuli deliberate guthikiriria kiriro kia mwana wa kahii. Wabici itu ya guidance and counseling nikoretwo na mitaratara mirumu kurumirira mwana wa kahii nigetha ahote gucokia self esteem yake. Uri na mweke ko join June intake coordinator tours and travel, hairdressing and beauty, fashion and interior design na kothi cia engineering. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kuna njĩra njerũ ya gũthaka cheza sita. Twĩra mani nĩũtũgia mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We ũrauga atĩa we ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo ũhotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ũcio akĩrora mwana biũ kwagĩra o ĩmwe. Ĩni thaka cheza sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224 nĩ ũhũthũ tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224 ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau. By tips only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Hihi nĩ ũrenda kũgũra ngari njega ĩtarĩ na ũhũthĩri mũnene wa maguta? MediaMax Network Limited nĩ ĩrakũhe mweke wa kũgũra ngari ya Toyota Corolla Cross 2020. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kamemeka Ukamwi. Neva Vita. Mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩtagwo Confederation of Tourism and Hospitality CTH. Rũrũ nĩruo rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703-777-888 na no tũcerere Cascade Plaza Thika.
Iciguhe Dan Wainaina egukoro agitunengereria mohoro uthie na mbere kugeria munyaka waku *466# ucagura gikabukirwa kwenda gatagata ikabu icio ithathatu na o gikabuki na mbeca ririkana egukurehera pop message ya mpesa ukurego ciringi 50 *466#. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Mwigi. Tuko na watu kama 110 wenye wako kwa mahospitali. Natumana mutino mũru mũno tuko ni tondu wa mbura. Thirikari ni kubatara ichenjie maundu maria reka tondu mutindu mungira andu no tuku na andu mundu nabangite mibango yake riu tukokete thiriji tene tugituo tumirite umuthi ri wacokio no Oma wigiririku no shaba ukireherwo ni Shell. Utungata wa unyagia wa mae gutanywo kugagaya matura ngurani mwena wa Thika na mubunge wa Gicugu niwe Gicimu Gethenji gutindikiriria ndereti ya ugai wa kigena kia basari kuringana na uinge wa arutwo icigo-ini cia ubunge. Mohoro ni mathaa thita na ni cia miaraho. Wi mwega, njitagwo Dan Wainaina. Gitahiro kia mae mwena wa Thika ni githingikite kumana na ndoro na ningi mwaraho wa mae undu uria ugukorwo gicungiriria unyihu wa utungata wa mae mwena ucio wa Thika. Rose Mwangi mwandiki witu wa mohoro mwena ucio niwe murikite ici ciegie muhinga utungata-ine wa mae mwena wa Thika. Itahiro riu ria mai daraca-ini ya Blue Post Thika rikunikitwo ni mutondo munene wa ndoro hamwe na mwaraho munene wa mai. Tondu uria mbura yurite muno na guku rugongo riu njui cioka cihurite rui ruoka rui ruihuru muno mai makira na moina riu moina moka mahura bombo citu na riu bombo citu tondu ikoragwo thi riu ni thike ni mai na tutingihota uci access. No, fortunately, our operators ni makorirwo ma switch off. No, riu bobo ni njega no service to service. No motors icio no kinyagia to replace. Ni kumana na umurugamiriri wa kambuni utambia wa mai Thika Engineer Moses Kinya augite muci wa Thika na matura maria marigiceirie maheagwo mai ni kambuni ino ni megukorwo na unyihu wa mai. Riu aikari aitu guku Thika kira tungi mahoya ni mahuthire mai na njira ya gucunga muno tondu riu tukumahe mai na undu wa guthikera mathikere tondu mai maria riu turaruta ni gicunje kia 60 hari 100 tondu bombo eno ya guku Thika River ituheaga gicunje kia 40 hari 100 na ni undu ucio mai maitu ni megukorwo mari manyihu na riu tukigaya andu mahota kuona kwao pressure ithi na kuria kungi mai manyihanyihe. Andu aria maikaragira ngurumo-ini cia njui cia Thika na Chania riu moritio gwitharira kundu gutari na ugwati kuona njui ici ni irikitie kugia na muihuro makiria muno rui rwa Thika ruria rurikitie kuna daraca-ini ya kuringa kwerekera mwena wa BAT nginyagia Delmonte uyu ari ugwati ukuriire muingi maitho. Andu ame mwena wa kenda wa rui aria makuriirie njui ni wega muno merore mundu angiona ni akwiririe rui kaba guthama thiku cigana na kinya mbura coke thi tondu riu hakuhi na rui mai no magukore utuku utekumenya toguo ithuĩ matukorire kiroko. Kameme kau ka muingi kuma daraca-ini ya Blue Post Thika njitagwo Rose wa Mwangi. Ni ngatho Rose Mwangi. Tugitigana na icio ni ati mubunge wa Gicugu Gicimu Gethenji riu ni athagathagite ndereti ya kumurika weru watho wa ugai wa kigena kia basari akiendekithia kigena kiu kigayagwo kuringana na uingi wa arutwo icigo-ini cia ubunge. Mwandiki witu wa mohoro Richard Mugo niwe uramurika ici ciegie kigena gia kurugamirira ngarama ya githomo kia basari.
Mumbunge Gĩcimũ Kĩthĩnji augĩte kĩgĩna kĩa mbasarĩ kĩbatie gũtukagĩrwo icigo cia ũmbunge kũringana na namba ya arutwo nĩguo gũtigĩrĩra arutwo mothe bũrũri-inĩ marĩamũkagĩra kĩgĩna kĩiganene. Ndĩna ndereti ndĩrandĩkithirie ũrĩa mbunge na nĩtũgũkorwo tũkĩmĩcirĩra ya kuga mbeca cia CDF cia mbasarĩ nigayanagwo kũringana na wingi wa ciana, tondũ kwĩna kũndũ kumwe tũrona ciana nĩirabewa mbeca nyingĩ na gũkũ tũrabeana tũbeca tũnini tondũ twĩ aingĩ. Gũkũ andũ akwa maraiyũrĩtie mbasarĩ 15,000 no kwĩna kũndũ ũrathiĩ ũgakora nĩ andũ 3,000 kana 5,000 maiyũrĩtie mbasarĩ. Koguo andũ acio angĩkorwo tũbetwo mbeca ciiganene megũkorwo mena mbeca nyingĩ na ciana ciakwa nĩgũkorwo in disadvantage. Nĩakĩũrĩtie aruna make arĩa maumĩte icigo-inĩ iria ikoragwo na namba nene ya ciana kũmũnyita mbaru hĩndĩ ya ndereti ĩno mbunge-inĩ. Kana mbunge arĩa maumĩte kũrĩa kwĩna ciana nyingĩ ta gwakwa manyite mbaru nĩgetha mbeca ici ikagayagwo kũringana na wingi o ũrĩa population ĩ nene noguo nginya ciana i nyingĩ. Gĩcimũ arĩtie hĩndĩ ya kũrekereria kĩgĩna kĩa mbasarĩ kĩa mũigana wa ciringi mirioni 55. Basarĩ nĩ mirioni 55 iria igũkorwo ikĩguna ciana cia university, colleges na secondary schools. Tũkire kũgĩra mbia cia gũcukumwo nĩgetha ciana citũ ithome na niĩ ndĩ mũciari benefitĩte tondũ na ciana igĩrĩ na ĩrĩ nĩ benefitĩte, so we thank God. Na nĩ tũracoka gũ support ciana iria igũkorwo igĩthoma short courses gũkũ macinani. Mũndũ no athome saruni, no athome ũhoro wa carpentry, no athome ũhoro wa masonry. Kwĩna kosi nyingĩ mũno tũgũkorwo tũgĩ-support andũ aya mena gũkũ macinani ona mo mabote kwĩũkĩrĩria. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Atongoria a makanitha kũrĩa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mahinyĩrĩirie bata wa thirikari gũkinyanĩria mathomo kũrĩ mũingĩ magwĩthema na mogwati marĩa maraumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathandana ituri ngũrani cia bũrũri. Magĩtongorio nĩ mũthikabu wa kanitha wa KAG Nyahururu Simon Kiero, atongoria aya maugĩte atĩ kwaga ũtaũku wĩgiĩ mogwati macio nĩ kũracũngĩrĩria Akenya aingĩ gwĩkora hatĩka-inĩ nene. Oho Kiero nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ kwĩharĩria wega harĩ gũtungatĩra andũ na njĩra ya kũng'ethanĩra na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko kĩa mĩiyũro ya maĩ. Rĩngĩ no njuge ũhoro wa kwĩharĩria nĩ nyone ta ũtakoragwo wĩharĩrĩirio wega mũno, tondũ ũgakora o ũndũ ta rĩu akorwo nĩ kũrĩa kũbũrandĩte maĩ nĩ tũrona no nginya gũkorwo nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩkumĩra ta ya kolera, nĩ kũrĩ kũndũ mosquito igwĩka ũrĩa andũ makue mũno nĩ malaria. Niĩ no njuge kwĩharĩria nĩ tũkoragwo tũtigĩtie gũkorwo twĩharĩirie ũrĩa tũngĩbata bũrũri ũkoretwo na mĩaka ĩyo yothe gũkorwo twĩharĩirie ũndũ-inĩ ũcio. Na no wana iciane ha bata mũno na no twende kũmera wona twerwo twĩtheme ũndũ ũcio nĩ wega kũmenya muoyo waku nĩ wa bata mũno, tondũ andũ aingĩ nĩ maikaraga o makĩragwo makonaga ta as if tako happen, na ũgakora andũ aingĩ matindĩrĩra mang'athia na tũgakora mũico wa maũndũ mothe rĩ tũgakora andũ aingĩ mũno nĩ makua. Mũikari wa Nyahururu nĩ ngatho nĩ gũtũtua ceceni hotani. Ngũhũndũka hana mohoro mangĩ ciahanda thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Shell rĩu no ĩrathiĩ na mbere na kwandandũka gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu mena honge njerũ ta Shell Dennis Spirit Road, Othaya, Naikuru na Naivasha. Ingira Shell ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩkĩre maguta ma Shell Fuel Save nĩgetha wongerere hinya wa ngari yaku, kana wĩkĩre Shell V-Power kuongerera hinya wa engine yaku. Na rĩu no hote kũgũra indo cia mũciĩ ta mĩtũngi ya gas na mũtũngi wa wĩtagwo Afrigas na indo ingĩ nyingĩ iria ironekana inyuĩrĩ-inĩ ciothe cia maguta cia Shell. Kameme Kameme Kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homboka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Buglemen na mũthekie ngei thinacara nginya thaa 4. Harĩ kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũku. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩ kũmoca. Kwĩgangara na Faile Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua ndani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayũ ka mũingĩ. Ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Gũkũ Kameme Kayũ ka mũingĩ tũgagũcokeria ngatho mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ na makĩria gũcagũra Kameme Kayũ ka mũingĩ gĩthaa-inĩ gĩkĩ tũgĩcanjamũka harĩa hothe ũkĩrĩ
kaunti ciothe 47 ukegwini wa diaspora. Tuthie na mbere kwaraniria kwitukira 20014 mutambo wa Facebook ni Kameme FM official. Noje the hare mutambo ni wa Facebook mzima. Yes, na nini Chef Gathemba ino kugura ku Facebook na social media handles yothe ni Chef Gathemba. Na to live Facebook na Stacy wa Digital to na Apostle Joyce no ririkane ona kuria TikTok ni Kameme FM official na gatho ni rio the turarumirira tondu mundu takashero wa Plasmoto zera uga kiu ni githomo kiega tondu ona mundu mutongu atia kana muthomu atia ahigagwo ni wendo. Ndure wamenya andu aingi mahigagwo ni wendo. Andu aingi mahigagwo ni wendo. Ono kuru kana u. Ona hitira Apostle. Yes. Njiraga andu tondu ni thoma ngaguria mafukuri. Hitira ni aririre ni undu wa wendo muthenya umwe. Na ndiwe kana ni hari Apostle atwirite aigirite ngoro-ini. By the way, mundu gwitwo hitira ri ahikagia tumia thutha wa 24 hours agagute. Muthenya ndwahetukaga no he mutumia ahikirie mathaa 26 na no yakiririe niki ni ambite kuigua kaundu akirira ithori no akiririkana ni gucia ni ho acokire meciria ni akiririkana ni dictator ndagirwo kuona mundu akimuigata kugu wendo no uhege mundu wothe. Thank you Apostle Shaikwe turacokereria kuri we ndrono wa Shiro wa Bismart ajire mitambo-ini Sir James ona kiarauga gutire kindu gikoragwo gikiriga ta maundu ma wendo. Rauga mapenzi ni kama stima inaweza potea anytime, so please mtu atafuta generator. Maina Spacecraft Computer College donyo jero thengio nayo mitambo-ini Martin wa Janet onayo kanjira mitambo-ini na twarage gutwetera igongona na event. Yes, event igakorwo kuria mwena wa Ruiru haria Rainbow Resort haria hagwaga ndege haria iguru. Tutirakiaria uhoro wa Friday no ona ni ajitete the guest of honor ugaikia ki special appearance tu akoko na Samido. Mo special the special appearance mundu wetagwo guest ri mundu uri uthia gutugana mbeca. Yes, niguo gathie iria tena cio ri kuma ndathie kuria Karen ri ndari wale kendo mataraje ta magongona mao tutinganina. You should be calling me for events. Yes ukarakara ukauga ni wanyitirira nyitirira Martin wa Janet na mundu wothe ukwenda ndimunyitirire ndogo tunyitirira ucoke utwetie Kaka Kameme kayo kama ikimuthikiriria tugakuririkania thiini wa 466# kana *466# ni muke waku wa gucagura ikafo ithathatu o gikafo kina besha gacubiri kadeto ni 300 uri urahingura boxi yaku noguo wina mweke wa guthie na mbere kugacirithia muke waku wa kuinuka na besha wahingura gikafo kina besha o gikafo kina besha bona thini tuongerere githaa giki 3,300 kuri we urakorwo ugeretie maita maingi thiini wa *466#. Yes, tukunegererie bonus ya ciringi 3,000 no menye o gikafu kina mbeca. Every kiodo has money. Jetagwo Susan wa Mwangi, Principal wa Petans Technical Training Institute, gialeria we muikari wa Ruiru na Thika, hatiri undu mwega ta kumenya ati bururi ndurenda kumenya uthomete nginya ha ta ukorwo na relevant practical skills cia gutuma wone wira. Andikani marenda solution providers kana mundu wina skills cia guthondeka mbeca. Nakio kihonia ni kothi cia moko iria iringaine na technology cia kiriu nacio nicio ta plumbing, CCTV na solar installation na ingĩ nyingĩ. Tucerere Kiambu Petans Plaza, Thika Kihanya Building, Githurai 45 Wima Building, Ruiru hakuhĩ na stage, Kayole opposite Naivas. Hũra thimũ 0707490390. Hihi ni urenda kugura ngari njega itari na uhuthiri munene wa maguta? Media Max Network Limited nirakuhe mweke wa kugura ngari ya Toyota Corolla Cross 2020. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme kayo kamwe. Neza vita na ndagika 14 mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi ni kumenyithia ene brotera matarehete marehi matiri na ng'undu ati ni maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti maria matarehete o nginya tariki 30 mweri wena nigetha kurekerwo ndoco eno ene broti no nginya marehi ma ng'undu na tiri o ta uria mendekithitio ni watho. Marehi ni kugerera Baka County ya Sub County kana kugerera County Government Pay Bill number neo 868222. Uhoro makiria hura hotline 0103 000 888.
guko gwa Kameme kayukamo igetu ne abago ikirio ke. Hello. Hello. Oyo ne mzima kuma guko gwa Kameme to na mudogo eto Chef Gathemba wanya Theodo the Kingpin himself. Yes. Oyo ne fitaderi to maige. Yo ne fitaderi to maige. Oyo monore ko amaito. Mona waebu. Thegio wa mbere ni undu wa guthikiriria Kameme. Ndacokia ngatho muno nani. Undu wa keri tukona ni warika thiini wa gikabu gitu gia star 466 hash umuthi. Yes. Na ndona ni wahingura box number 6. Box number 6. Yes. Aya, guhagwiriria karafuta yakwa haha. Box number 6 yako heke 135,000. 135,000 Kenya shillings it is. Yes. Na ciena mashiringi iguru ni undu wa kuruta. Ini. Riu mbeca icio guciroria na kwa maitu. Ena gutheremia biashara yako, nda biashara ya gwaka furnitures, gwaka ite, metha. We niwe murage wa modani wako. Ini. Ini riu at least nigwata ku boost biashara. We riu ni wa kuruka. Yes. Tageithia Chef Gathemba haha. Hello. Yes sir. Ya. Kwa rati ya food. Wega muno. Waigua ati ari we. Ndaigua genete muno. Ndaigua na ndiye ndaigua ego guo ndiriko guo. Ndio ko hanga to cirute circus. Aya. Ewo ciore. Okorwo athie njira yo riu ndegũgũteithia mũngĩnyitana nake no akumure tigana nake we caba wĩra my brother. Ucio ti mundu mwega guo ndaigua. Ucio ndari na mibango miega. Cienda kũrutwo circus ndugu nigetha riu cikongerereka. Aca kama gũcaba wĩra riu abaitu ri ndukagũa gwe tondu kuri ona gacumbĩrĩ kandetwo 300 gikabu nona nikia kwe mbeca kuri ona matatu maria thiini wa box. Thie na mbere kugeria star 466 hash. Cienda kũrutwo circus. Iwe cienda kũrutwo circus. Ndio karia nginya bithi. Nigetha ikahota kũruta thuna ingĩ. Circus cikamba ikarutwo circus. Circus hiyo yote pewa moja pewa mbili. Atenegera minro ta. Circus tũngĩgĩtio no korwo nĩ kiria. Ti wega. Twarie na njaũ harĩa tũrĩaga choma harĩa Charina. Akĩrĩo circus. Unega. Amaitu. Ndono Apostle ni urageithio ni director wa Golden Dreams. Yes, ni ndageithika muno. Etagwo Kahura aranjira ni guceria kuria Matu Baraka Gardens. Wow, that is good. Marathimire mugundo ucio. Niguo. Na ni guguceria kuria Ruiru Town. Makoro haria BD House. Yes. Nigetha ni wega karathimaga biacara cia andu a maitu. Very true. Tondu kire murathime na maguta macio. Niguo. Thank you na thikiriria ingi ya waru mimwe mitambo-ini Lilian Wasaki. Thank you my Apostle Joyce aratutwarithia wega muno. Maina referee ni gukuonete yukieru geithi jenga wa kigoco ukauga makeria wendo nduri muyuthi kana mundu mukuru. Nitucokererie riu Apostle. Very true. Thande ni ciambie riu gwakana tondu ndrona andu magicokia SMS haha. Niguo. Uhoro wa wendo wauga tutigathie love is blind ni X. Yes. Tukarora witikio wa mundu. Niguo. Niki giki kingi tukurora. Na tutanamba kurora ri. Unjitikirie negerane pole. Kuri mwarimu wathomithagia mene years. Etagwo Joshua wa Nerethoni. Twathomaga na muiritu wake witagwo Shiro. Na ndiraigua baba ni arahurukire ira. Na kwao ni kuria Ithiki. Na Ithiki ni na itora ritagwo Githuya Maragwa. Koguo Shiro wa Joshua wa Nerethoni na family yanyu na andu othe a Githuya Ngai aromuhe thayu. Yes. Poleni sana. Leo tucoke haria hawe mundu gwitwo muzima. Yes. Tagithio coke winyitirire. Tu ohikie kana ohikio ni tuiretu toto tonini tutaiganagia riri nyeni aya 20s matiganagia mahana mahuru matiganagia igire kihuru gitiganagia nyama muiretu uyu ena arume tatano kana arume atatu ena ori haga nyumba ena mundurume wa gutwara saruni ena mundurume koe kiri na kana ori haga thukuru ena arume tatatu ana ucoke mwacemania nake na metuaga no ugire ni oriri
maciarire Jesu Kristo metua thingi no nduri o magegania gutire kairitu muzima ungikoria ukoretwo na boyfriend cigana na ne wega kwira mundu etagwo body count one body count icio ri akwa imagine me my first boyfriend tuliachana huyu wa sai wewe ndio utakuwa my third boyfriend gutiri ukiragia tatu handu ha mundu wakwire ngoretwo na arume 19 wewe aria ndirahota gutara you see kana aria ndirahota kuririkana mana Joseph atarire kuri itura ria Egypt ugikia mandiko moigaga agitiga kuiga record ri tuiretu tuingire kengwira muzima they have no record of the boyfriends aria mana korwo nao na wele umoro guo kana your brother ni athie nyitirira kairetu kau koguo riu kairetu kau gego tuika kiere kia njira-ine kairetu kau gego tuika murume muka wa andu othe gicagi kana kuria muri nduna nginya tuiretu ni tuhika ni muhiku no arakoma na arume broti ugwati ni ugwati munene muno you see no muiretu uko ni wambire kumu study from the word go utana muingiria ngoro-ini utana muhingurira utana muhe pin ya ngoro ndie ka ni John de Matthew utana muhe pin ya ngoro ri reke ngwire abo muhe pin ya meciria wambe ostade muiretu ucio na maheni mangi makoragwo namo tondu maigaga ciganagira macako ni kubangwo koguo riu iria yakua ewe gikua gutire ya murengo reke yambe kuwe wona yarikia kuiyura yeherere ringi yes riu tuiretu tutu tunini twina thina muingi muno na reke ndige kuga tuiretu reke nduge andu mena thina muingi muno ni wagirirwo ni kwamba kumenya atiriri mundu no kwahikite micii 5 you see thuthuria menya ndakae gukurehere mageca ta mundu ungi ndaiguire ndigo kimugweta muno tondu e mitambo-ini te guthii acemania na muhiki handu magathie rongai temani horo no ndurakimugweta ni ndiramugweta no ndimuboraga muno ndi fani wake muno ni angenagia muno by the way ni andika tundu uguo na we murakaru uguo na umboekete o wachanjamuka riu kigwete acemania na muhiki rongai mathire rongai kama ikombora nyumba ku ti akiumira haco ciake hwaini agikora murume ati agikora ki utwareka hora na muthikiriria aposto utanetururira ndaiguirie igatiriri tunyite wega ni muiretu auma haha thie rungai na mwana mathie macemania na muiretu handu riu kana ni ukinyua manyuaga uria magicemanirie tondu naguo wendo ri rungai ni guthamira rungai tondu naguo wendo ri gutire kundu mutangicemania na mundu you see na ngeigua ngani mathiite gicagi na kihenia mamu wao kimwira ngo turuta wira nake twathie maraba biacara magicoka Nairobi makira na muhiki reke tuthame magithi magikombora nyumba rungai kumbe muhiki ari mutumia wene tondu riu ri onire muhiki muthaka muhiki we mwega we agikimwikira ngoro-ini mbere ya mbecirie guthuthuria rigo atire muhiki uyu werehe kirabu ri uroigare heo kirio heagwo ri mari oi na riu mathama ri amenyire ati kwina muthuri ni muthuri wokire kana ni muthuri ikorwa gietha mutumia uyu riu nakio ndagiokirire kiroko agithie haco ciake agikeindukira mama na kanyamari korena erutete kiratu ikaigirira maguru iguru uko mathamire eciria akietiria roga pepa bagi akioha tukua twakiakiumira ni ugwati okorwo ni ekirite mundu ngoro wa ni ho riu ngoro kwambiriria kura thakame riu unjire atiriri
agikiuma nyumba guthie stage ri uyo rira wasiwasi nyinge muno tondu arehogora kone ta mutheo angimuma thutha aingira ngari agithie kuri agithire ri riu athiaga agiciragia ati mundu ucio ndona ta ndirathie ndimumenyete kidogo mundu ucio ndikwende kumugweta ndegutamanio tondu ni muthikiriria wo mawa niguo yes no rikorwa ciamanirie nake ambia mwikire meciria-ini ri ambia muthuthurie ri mageceta macio ri magukoraga mundu rumi ongi gwaku ri ikuri uratua ni gwaku kuri riu heanite ngoro ngima kuri utwa heanite ngoro ngima na ngoro ni imwe tu you see ukamiheane ndangiari na mageca macio mothe ona angiorireirie ni angiegwo ona angiorireirie aba orirerie you see tondu toiretu natuo toheanagia mundu unajua mimi na kana bro yangu you see unajua mimi na kana bro yangu kwa hivyo sitaki ukam not bro grao mageca kana kuzo you see ati kuzo yangu unajua atanisema sijui kwa nani atanisema kwa mathe kana kuzo yako dakorogwe free dakorogwe free na geni unajua hata sijai kumuonyesha mwanaume uguo riu tudingitikira riu wereke tuke gwaku kana magagithie Airbnb magithie kwiyuna no marathie kwiyuna nigetha kaheo kiroko ri gatikainuke moko matheri kwoguo windoreke ukorwo ni kuona urona yes tiga guthie bride riu uthio hingite maitho abana ate kiundu kiraguciria kwi njambeno haria nahutie ndire ndahutio ni mundu you see ate haria nginyagia ndire ndakinyio reke ngwire hagwo na tikoragwo gukinyio it is all in the mind wakinyio coke ureganio tondu njira andu atiriri muzima mugwe ni ururu ti thaithi tatiga cokera mugwe ni ururu ti thaithi wota kuona kimugwe kiigana uguo no riu ri ni mageca maingi no wota kuona kamugwe kangi kaigana uguo karuru gwe thabai ona kwiragwo ndukanairire karagita ki hunyo you see hunyo kahota gukurimira urigo atiriri kwani kuna ndaje mutwiri uri wa nyeni ri ni wa kawaida ukoro mundu arakugarata sabaci eriko ndigacure arakugarata agagukanda akamba agakanda sabaci nyonaga thikũ ici he kĩrĩa kamaguta rita rĩa mbere wambaga kũiguithania maĩ na ũkawĩiga hau wambe ũhore wona warĩkia kũhora ũcoka ũgatinangia tũnini kũringana na sabaci ciaku iria ũrĩa ũrakĩenda ũgacoka nacio ũgaciga ndagĩka cigana ona ihore na he andũ mongagĩrĩra nginya irenge kana karati niĩ kwanza sabaci ndugaga na turmeric nĩgetha ĩtige gũkorwo ya white ĩkorwo ĩna karangi kangi uguo nigetha watu kuria ri ikeyunura riu haria mukandire-ini ri haria ni hondetwe koragwo ukaigua cabaci we nduri waigua handu cirakanda uguo nura cabaci uguo ikeitaga you see kwoguo cabaci ni murugire kwoguo reke andu matige gwiciria atiriri ati tondu riu ng'ania ni akwira nie manguonaga tamaka ngaigua ndethi muko riu ucio ni musisimuko na mau ni mageca riu mundu akororetie gukuingiria mageca-ini amba wiciria atiriri mucemanie na apostle na miaka 45 ni wamwira ni urethithimukwo ni ati atarierwo aigakinyia 45 maundu maingi ni ati itoi ni githomo kiriko riu nie mundu angioka guthomithia kieru ndangikwenderia guoya nie ndingigugura irifati ona no ngwendeirie kana kuhe biri guoya ngweire guoya biri yes tondu ngigakinyia miaka yo muzima ri gutire kiugo kia wendo itari nderu gutire hiyo na irumi itari ndarumwo you see tondu andu amwe ni arumani muno uguo mundu ni atige gutinda akiingira wendo-ini na ngoro apana meciria mbere ingia na fikra zako kabisa tugakuirwo hakiri ni mundu yes
ukarora kona ringi ni wenda kanda ni tondu ena tuthendi na ni we mbeca ni ciumbukaga ni ire mathagu yes na ndumuthuritie kana mundu uyu ni mukorai ni muici kana mbeca icio arutaga ku kana arutaga ku ni wakuotaru eriga kuhikio mundu gwitwo muzima akahikio ni muici no eragwo ni ngoragwo ndi broker ndutaga clearing and forwarding tondu we dia kiria kuria akaforward guko you see mutumia ucio itora kana estate ri ndahutikaga cenjagia ngueno neno you see na ni wega ti oru no muthenya umwe wa mithenya maikarite thiri monire mbiraro ciaingira gugithio rungu rwa gitanda ri mitore ri makombura ri maiyurite ku na ni aneanire ngoro na mutumia uyu for sure she was very innocent we ndoe muthuri wake ni muguthi kuguo mbere uthiite ri na mundu ni wega njugaga atiriri wendo ni guthenanira ngoro you see mandiko mangai mwiga thiini wa ibuku ria Genesis ati nake Adam and Eve they were naked ti naked yo andu meciragia ati gukorwo tari nguo jaga ni kuga atiriri ngwire niiri ngoretwo ndege super highway body count gutire bump tanyitirira hau apostle Kameme FM na Kameme TV tunyitanire na Martin Janet niturakurehera Martin Janet Mega Concert Live ni Friday mweri thatu me Korea Rainbow Resort Ruido Martin Janet nuaga kura kiruguria nyimbo igere jeruhua shimanyira njorua cia kigoco live Shiro wa GP Lois Kim Ben Githa Shege Wawi Karago wa Muraya na Gengi special appearance Samira Jose Gatutura na Joyce wa Mama Oroya kwa mama Jehova biri horwa Presiding ministers ni Bishop JJ Getai, James Kingori, na Reverend Mwangi Zakayo, na Koigira no matatu macho. NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Neva Vita na ndagika 32 mathaa ukimenyithio ni Equity. Riu no urehe cukuru na Equity kugerera app ya Equity, line ya Equitel, kuhura *247# kana kureha direct kugerera Equity pay bill ya cukuru eo. Oho, riria wagura indo cia mwana cia cukuru kuma supermarket kana bookshop iria ena ruri rwa pay with Equity, ndugukorwo ukirehera transaction fee. Equity, your back to school back. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kagema 92.3 FM Kameme kayo kamuinge yanagia tumahatha yongithagia twiri no muhaka tukariha bills kuria matukaini tukagaya noguo mothe ni maitu na ngatho muthikiriria makiria haria Kameme FM official renyo the ndiramuona karitho-ini muri andu afata kuna ni undu wa kurumirira dereti hiyo na Apostle Joyce tugicanjamuka na ni uhoro wa magesha ma wendo araturunga live muthe gutire gwetigira ona utondu tuga wendo ona ndui muthamaki ndakwe uhoro wa hitira turaigua Apostle agituhe uhoro wa andu mena maundu mao manene andu angi ni miaka minini aya angi ni miaka mingi kuguo wendo hatire handu utangikora ati ni urahingisha andu aya tutambure team Kameme FM official ndrona kairetu gagitau wa wira rauga kare chef gathembo gutemagwo ni story yo no kairetu gagitau tu gagitau ndikoe muno kare inywe gakoge fan mwenete o Hanel Nyams thank you Kimani Kimado Mine Kenya Njui hena Nyambura wa Weru
na ndumiriri ingi nyingi turona haria wewe live Kameme FM official na we muthikiriria muratora tuthikiriria kuhitukira nenda-ini Kameme FM official TikTok 2001 phone SMS number tuthie na mbere kwaraniria Apostle riu kindu kiramakia ni riri urauga horo wa highway na tutanathi highway chef tutanathi highway kuri ona kingotore turi na mbeca by the way na ni nginya ciringi 300 urabatara kuhinya star 466 hash ni kuna pop up message ya M-Pesa weke pin yaku rego ciringi 50 na ogikafu kina mbeca ikafu ni 6 ihinya star 466 hash wihotanire thini wa gikafu kimwe ici 6 bona thini ngiri 3 kuri we uraguthuka hari ukahingura ria mbere ria keri ukimatha wagiriru ririkane o box yina mbeca ni star 466 hash Apostle thino cio kugaga wa kugate we wina andu aigana kana kugate we wi highway ni twitigagira tondu riri ungiuga umari waya gukorwo ni ugutigwo ni mundu ucio na hari Apostle ntwarie ma reke ngwire muzima ni kaba utigwo waritie ma kuruga wendwo waritie maheni agacoka oke amenye ma egikorwo ni ndacenjirie aga ni ndiraiga everyone has a past. Yes, ni ndiraiga ate past yaku uregwo apana ndaiga haria hariri hagutheranira ngoro hagukorwo mundu very naked yes nigetha mundu uyu ri ndakanaheo ndeto ni mundu ndakanakinyirio ndeto muzima erwo no tondu kuona Apostle ahana teru ndokire hangiuga nie ni ndahindaga iganona you see weturagira nie ni ndeturagira na ngoiga maica no maya you see na riu ri egwo ndwagiririe riri nie thie ndonyo sabu hapana uhoro cio ndwagiririe tondu ndingikenda aheo ni mundu erwo uyu ri twanyua nake Sabina Joy ende itokari Sabina Joy aboti Apostle ndukanire no akunda Sabina Joy Jesu akumio mwanani agocwo mwena uria wari manager wa Sabina Joy ri ni my cousin no kimenya riu wagikunda ndurakimenya uria nie dia kunyua ndathia kugeithia my cousin okay sawa riu ndakimugeithia mucie ni ukiaga ngaguro nikendo ndegeito wiroreire hindeo ni ndamigayaga ni nie ndoigaga ni ngome you see because I am not ashamed of my past. It is a testimony today. Amen. Yes. Now by the way, testimony yakwa niyo yatumire nie ngekora in the media. Yes. Wow. Thiete ngahea na testimony yakwa handu ndiramenya andu a media fulani me hau. Then after 2 years we met. Makejuria kana no heane testimony. Hindi ndathire ngeheane testimony ri ngigua ni munene wao. Kiuga mutumia ucio has a lot. Wow. Reke tumuikie in the panel. Tugiikio panel ini twathiaga every Monday. Kwaria etagwo women's view. You see, kwaria maundu mau na out of that kogwo past yaku no igutumeriri wikore handu kogwo ukinyitana na mundu tiga kuhitha hoiti tiga kuhimohithira hoiti you see tiga gutindoke okana riri uhenagie mundu ni uramenya wina arumi 5 wina arumi 3 no uramwira nowe na riu au ni horo na riri tuiritu turathukira maturaga mahihinyagira ndimo okeria forori wa andu aria me muoyo ati nigetha gutige kwarama mahinyagira tukorofia tukahihwo you see marararia jinja au hei korofia ndioi tweho tukorofia we ni jinja no ti jinja garlic ni garlic ni riko nino eto fego kitungu saumu kitungu saumu gagakimwo wega ukaigua ni gaikio tegakarara ati ukiukira kiroko ri wegathirage wajini you see na hatiri undu tocio na heige cietagwo kegel ni kegel kana ni kegel exercises exercises they are good kwigatho ona kuraota you know like agwira muzima exercises ni njega asa no kuraota botige Apostle iyo ni akiria ni agikorwo rari highway nyumuri ugathie riu kiria kundu ta kurete gaburo kanini ndiyo buleki gatiga kugamba you see yes ukarora kona tari gwika exercise it's no more it's good exercise your muscles no tiga guthinekereria ndimo na makorobia na avocado na mananathi aliama
You see, speak the truth. Love yourself. You see, wewe ende ndahanago mundu wakwa no ni ndacenjirie riu nie ni ndonie kairitu kangi ndekete interview muiritu ucio anjiririe we aturaga ya matho thiurukaga cuma ni hau niho ndaiguireire ni kuri cuma ithiurukagwa andu menjaga yes aya kire emetagwo ate na githungu chef undu metagwo we metagwo strippers yes strippers yes strippers you see nacokire kuhikio ni mundu mwega muno na by the jiguaga ahiki acio mathondekaga atumia ega muno muno tondu he maundu maingi monete muturire-ini enyitire muthuri mwega akamutungata na njira nene nyonete muthuri kirabu aturaga nyuaga eturaga endagirio ni muhiki hau mafaina no menya riu akienderio ni muhiki ucio no arona ni mathie na chef Gathemba muthi rucio ni mathie na Njoroge muthenya ucio ngi mathie na Mwangi akimuikaria thi akimwira atiriri muiritu thina waku ukoragwo ari uriku kimani ri kurera ciana kimani ndena ciana mama ngane ndika ni gukwa kana nikura akimwira ni ugwitikira gutiga uhoro mitugo eno akimwira do you know that lady nginya riu ni cia lady watumia yes wow ni cia lady watumia kanitha-ini wow tondu endirwo na meciria they sat down and reasoned na kiagitikira kwiaria na kiori ungi akiaria na ndanyereire ngoro ndanyereire ngoro aca ndanyereire ngoro ugathie ringi ukahika kundu muzima uiguage guku tutihikagia riri atumia matari agimaru you see riu ni ura imagine ateriu mathaini ro akiuria muruwe uyu ni mugimaru koguo ni aroria atia nikiugo you know ungiuria guo ni kuga atia murite nyani nginya you see ni ukaguite ni kuoneka jagare ni ukaguite burungo ugitwanye nire ciena burungo ihana atia uiguage mundu akigimario ta mutumia ungiwirega kugimario atuite maciara na gikuyu tondu ni ndikiwe wega apostoli ati kugimario nderirwo ni mwarimu wakwa wa gikuyu kugimario ni meciria ritwa ni kurua hau niho itekwenda kiria gikuyu ni urathoni mutumia athiaru aruithio ki ni uciarire ni utuire maciara no menyeru kironda kia mundu tocio ri ni imagine riu tugioka kuona kirui tukuite thota ya Fanta tuka kunywa cai niwe na ndwathuthuririe witikio wa mundu ucio umenye kwao gutikihikagia andu matari aru you see ukimenyio tene kuri angi njiguaga wewe mutumia warega kurua ri ati ukanyitwo tuko ukaruithio kia hinya ona he kundu gukorwo nginyagia na irumi ukaigua gacoco ugite tutika na hiki atumia anga mataruite ni kuri maundu macio tugetikira maundu maria maratuthumbura mageca maria maratuthumbura yes wathi uramenya atiriri okono wagithie wakihia mithabibu ri na wakeigua guku rwenjiro tire rwagerera ri na ni uramenya coguo ni oigite ri uretinda ugithie kuruithia mutumia mugima wake kanona muhutirie mbere ukimwire nie gwitu kuhana uno kukoragwo kuhana uno no ti uhoro wa gutuika ati ni muciarire ni mwikiri atia ucoke riu ni murehire ni athire kuruithio ni atumia akuru anyitagwo na ndwara citerega guthambio atinagio na kanyui acoka agekirwo cumbi ukaigua andu ni marwarire infection you see ni kwaga kwendana na meciria tondu hindi ria wendana na meciria matumaga utue matua marumu meciria matumaga wone rucio meciria matumaga we umenye ati rucio rwaku rwe safe no hindi ria wendana ngoro wewe aujui kesho ya roho yako aujui kesho ya maisha yako ona meciria mari tondu ngoro ya mundu ni muhenagia na ngona mandiko ni moigaga the heart of a man is very wicked ngoro ya mundu reke ngwire ko gwikindu kihenagia mundu muzima ni ngoro ukona jamana hau ukamenya riu tondu ena ka pay slip ukamenya riu eno jamba ni ngutengerania nayo tondu ona atumio nao ni mahana oguo urarora mundu ukamenya agorire kari mundu ndagia kanyamu atikaraga ko mathabu ukamwikira mathabu you see urekira mundu mathabu na ngoro na nduri urambiriria meciria inere ona hanini
ona hanini twanaigua na atumia manarathirwo ngari cia wici akuitwo gikari-ini kinene ona ndarathuthuria kande wirutaga wira uriku kaigua ni mathira uguo ni mathira oiguage ni ate oiguage ni to suspect ukarigagwo hau hau otoria mundu uria warungai ekuoyana na mundu atathuthuretie na mutumia wene akuete nyama nuthu akorire kuri ukurete kiro etagwo thi ndakwira etagwo thi na ndiwe aposto kana haha no ho turi uri uhoro wa na ni njui ni maundu makihuranitwo namo bururi-ini haha ukabira uri ukira haha nitukuhutia kurora nduriri yes nitukuhutia tukihutirie witikio na cultures cia andu unduire unduire wa andu riu ingigakora atiriri for example niu nie ndahikio ni mundu wana ukurugurwo kana ndahikio ni mundu wana itherero o uri ariwe yes you see no karora te wakinya kwao ri te waciara mamwe no nginya enje mutwe wa mwana anga mamu wao waciara niwe uguka guguthambia na ndio arathambia bururi wa andu aria mari muoyo aya eni gukiri andu memira ta icio ati we wagia mwana mathaini ru niwe ukaguguthambia na kuri hatiri na thina ucio ni unduire mwega wao hatiri na thina riu we githio hike kana uhikanie ucoke wone mathaini ru ri nioka agwera twende ko hapo nyuma twende ko hapo nyuma you see agi ukahikio ni mundu macemeji maturaga nyumba macemeji ate muruguo ona ndangihuhia tondu nginya kazini no cemeji kinya neighbor no cemeji waingira nyumba gakoraga ina andu 15 cemeji 15 cemeji 15 na hatire wewera moketwe methere wira no wego ngimenya uhoro uyu wa cemeji ogatene utanaingiria mundu uyu ngoro ukoroge tayari nigetho kimwire atiriri ni undu twahikania nawe kai umenya ni uhoro wa cemeji ndikwenda uhoro wa your brothers gukaga guku tutamburukagia maguru na oite iguru ni ndikwenda you see uhoro wa your cousin anga you are who okorwo mundu ni aroka ni okehe na bata yes noti ngoumagira wira ngakoraga andu 10 nyumba itegujuragia ya nia cemeji wamegojeko wewe ana hindi ona matiugaga waingira nyumba na ni gwaku gakora strangers ukamba kurora mbica ruthingo-ini waingira kwene na ni waingiririe mundu ngoro na ni waingiririe mundu ngoro kana ukaigua na kundu kumwe atumia ni matiganagirwo one muthuri angihuruka kana ona utuko cianga muthuri ahuruka no mwaka ngae maundu mere matatu koro aingire nyumba gwake mukome nake gitanda kimwe gukimugira uhoro I mean no koro we tayari na maundu macio ri tari we andu hangi to social media ni gitwonagia maundu maingi to ndakioneire mundu wa rungai ungiako ataragiria koiga atiriri ati we arutaga wira in the morgue koguo hindi ria muthuri akua ri na mutumia no munini ri ekirwo boxer ri ati taroragwo haha mbere mucoro bombo ko imerio kuga mutumia ucio ni ndakuhe rutha riu no ni ongi itatiga yes nake mutumia angikua ri ati athikagwo atari na thurwari ya nigetha ndukahingira ati tondu hindi wekira thurwari ni kuga ni kuhingira ketagwo kamenyereri kana gathara mwaki you see ati hindi ria wathikwo atari na kore mira ciao ri ni kuga ati nduhingiire muthuri you see nduhingiire muthuri nake muthuri ri box egatarorwo haha mbere mucoro bombo gakihurwo nja nige kuga atiriri te no uhike ringi muthamaki agakurekereria agakurekereria riu mira ta icio mundu gwitwo muzima ri ndwambe meciria maku ndwambe marutithie wira yes umenye atiriri muthuri angihuruka ri no woyo ni brother yake na I am very sure mundu ni akoragwo akimenya atiriri ki brother giki muthe angihuruka giki ndio na giki kogo ni ukoro we tayari uge nitakuwa sawa ni wihaririirie ngoro i sawa ndigakorwo ugire ki niku ngoro ndikaura muno yes kura ndikaura thakame muno ngoro ndikaura thakame muno na ndikagurara muno ngoro ndigatunduma muno yes nigetha riri nigetha tumenye atiriri magesha mayari marathie ku
ureigeria mageca-ini niki uhoro wa kuhika ni na ndiraiga uri uhikitio ni nduriri oime we ni ene mageca twi mageca we orokorwo ni ukenagira hau ri ona ngikorwo uri o hau thie na mbere kumuria maundu maingi uthagathage ngoro yaku that is it okorwo we kora kurio we kora ri thagathega ngoro yaku tari kuri angi ndiraiguire ati mwana wa kahia ngiciarwo ati athinjagirwo nguku ngamburi akahakwo thakameo na mburi wega itwo thakame tiri-ini ati nigetha etikirike kuri ancestors agu na agu metekere mwana ucio nocio ni mundu uraheage ohoro akanjira uria kwao mekaga you see akawaciara kaire tudio niguo nguku akawaciara ngaki na ngicoka ngeigua ati ungihikia muiretu ukorwo ndo muraceirie tondu ni gukiukaga ni ukoragwo na come we try come we stay let us walk together icio ciothe ati muiretu ucio ndangiria nguku kwanyu ti tondu nguku ni kurehe ndigano tatiga inayo ng'ombe nayo riu yitirira arimi mahinda maya ni marito muno na nikio 1 acre farm iramurehera discounts cia mwanya riu mena discount ya nginyagia 40% harĩ solar solutions na drying sheets riu no hote ku improve quality ya magetha maku na oho ni ukuhota kuhonokia mbeca iria uhuthagira on energy uhoro makiria download app ya Tupande kana ucere duka ya Tupande iri hakuhi nawe wihike tondu stock ni nini ndigaru we mwathani honokia na ritwa riaku na undeithure na hinya waku ndakwama thikiriria ciugo cia kanua gakwa na uigwe ihoya riakwa na niĩ nĩ ndĩkũrutagira igongona ngenete ngĩcokia ngatho nĩ wega waku nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *377#. Pepeta na uhotane mamilioni mabesha hau weandikithia no thake na Vieta ni uraheo beti ithano cia tuhu harĩ thikũ ithano kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayoka Muingi haya tukinyeririe makinya ohorewe Kameme Kayoka Muingi tutira kurekia ohorewe Kameme Kayoka Muingi tugacokia ngatho ni undu wa kunyitanira na ithwe yukia rugeithio rurigi ukajeta mzima muthoni wa wainaina twina chef Gathemba tugicanjamuka umuthe tukirungwo mageshani Apostle Joyce wendo ti utumumu rigi love is not blind anymore wendo riu ni gwiciria ugeciria na ngoro yaku ugeciria na meciria kamwiro cokete kunengera ngoro bas agukuririkania turio na mbeca uraingira haria ha *466# wana wacagura ithanduku kana box kana ikabu kiria ukwenda ni gukurehera pop up message ya M-Pesa ikira pin yaku hau na hau kuregwo ciringi 50 nawe wihotanire hau ewe ngiramukira ni ndumiriri ya mbeca tondu o gikabu kina mbeca na hena ikabu kimwe kina ciringi 300 Hivyo tu. Na hena andu ingi muno maramukira mbeca cia Christine Washuka Jackson waikirio mbeca ciaku Jacinta Waithera wahingura box makiria ma maita mere wina bona thia ciringi 3,300 urageria kuhingura makiria ma box imwe Rael Waruguru guhagwiririo Karafita mwena uge Lucas Waihenya Lois Gadoni Francis Kariuki Bill Hawangeshi Amos Mureithi Joy Wamuyo Peter Mwaneki Yvonne Washeke Isaac Ndwati Mwangi ni *466#. Yes. Munyakani waku 50 bob only. Okay, hotanira hau box ni ithathatu. Yes. Haya Salome tumutaka Salome wa Sami Apostle Joyce. Yes. No riu etagwo Salome wa Real Boss Kaharate ara twiratiriri. Aiza. Kaharate geragira hau Kaharate ni kuma Kaharate ri ginya gwito ne kindu ta ndagika 5. Wow. Yes. Kugo no mucie. Aranjira uhoro ucio wa guthuthuria ni kwega na we agicoka hau noguo angiekire tondu he handu ati he kundu ahikite ati ndota yake agiuka kwenjwo ni mother in law
ati amakire tondu ndamenyaga ti uru kurio ona ithuĩ Gĩkũyũ gitu ona ithuĩ tũrĩ ona ũndũire witũ ũrĩa tarĩngĩ karĩ andũ angĩ ona matingĩwĩtĩkĩra no mangĩũmenya mbere mũgũkĩaga gũikarania nĩkĩ. You see, yes I get it. Hena Nyakĩhaĩ Gaturi Mũrang'a, thengio Francis Mugera wa Nyakĩhaĩ urauga Kameme kayo ka mũingĩ mataro mega Apostle na ũraringa o harĩa ho mundu wa kuigua kana ũrĩa ũtekwenda kuigua ũguo nĩguo gũikaire. Thengio Pastor Charles Kifogo ini ya chavua bibi na mapenzi gwetha rwimbo ru warũrĩmĩ nĩngũkuonete aya na ndũmĩrĩri ingĩ nyingĩ ngwĩciria mathaa macio matigwĩtĩkĩria tũgũthoma thutha-inĩ. Apostle tũrĩkĩrĩrie nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ metha-inĩ ya mohoro. Njoke hutie o hanini airĩtu arĩa nao matũraga mahandagĩrwo ithĩgĩ nĩ arũme ũkendana na gathemba agathiĩ kwanyu akahanda ithĩgĩ ũkamenana rĩtigũcokio ũgacoka ningĩ ũkendana na ũngĩ na mwasi ukendana na ũngĩ na njoro ukendana na kama rĩu kwanyu kwĩna mathĩgĩ mana mana matarĩ macokio ũngĩkorwo wĩ hau wĩ mũirĩtu na nĩ ũramenya nĩ wahandĩirwo ithĩgĩ oma na mũndũ ũcio mũtiahikanirie cokia ithĩgĩ rĩene tondũ rĩgũtũra rĩkuohete ũrĩthiaga kũhika ona ingĩkũhoera ũrĩthiaga kũhika o wahika-rĩ mũndũrũme ũrĩa thĩ ya kĩroho agoka akarũgama akoiganie gũkũ nĩ heanĩte indo. You see, ũguo andũ mbere ya wĩci amba we mwenyewe wĩthuthurie ũmenye nĩ ndahandĩirwo ithĩgĩ nĩ ng'ania kĩhandĩra ithĩgĩ mami nĩ arĩte kĩna na nĩgetha wĩohore-rĩ amba ũcokie indo ciene ĩra mũthuri ũyũ amenyage mbere tondũ amenya thutha-inĩ ona gũkwĩhoka na nĩ akũingĩririe ngoro-inĩ rĩ ngoro yaku nĩ kagurara mũno na we nĩwe ũreguraria nĩ ũramenya ũtwarĩte arũme atano kwanyu ta mũhunjia ũngĩ nĩ mũhunjia nĩ mũrata wakwa ahikĩtio nĩ arũme ngwĩciria 7 mũgwanja na no wega no mageria na no wega ona matũra meragwo nĩ mũgwanja waregwo haha ingĩra haha hangĩ you see no rĩu ainũkĩirie nyina arũme 7 ainũkĩirie ta njĩra maũcio nĩ magacamana atĩa officially ti atĩ nĩ boyfriend na rĩu ena rĩrĩ enanga mũthuri wa kana ũrĩa mena ketha ici nĩ wa kana akĩhikio nĩ wa mbere akĩhikio wa kerĩ wa gatatũ rĩu ena mũthuri wa kana na koguo mũthuri wa kana angĩkorwo matihingũranĩire meciria mũthuri ũyũ ndathuthurĩtie akorwo nĩ amwĩkĩra ngoro-inĩ no arĩgurara nĩ rĩu ũmenye atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ndarĩera mũthuri ũyũ atĩ ciana ici-rĩ John mũbatithania ndũ nĩ wathondekire kĩng'aratua kĩa Jesũ kĩng'aratua nĩ gĩthondekange rĩrĩa akamenya-rĩ gũgathiĩ atĩa rĩrĩa akamenya atĩ tiwe wa mbere gũtwara indo kũu tondũ ndiũĩ makĩhenanagia atĩ ciana ici nĩ cia ithe ũmwe nĩ tondũ ciana ikĩhana o nyina-rĩ mũndũ ndagaga ka element ka nyina-rĩ mwana akonekaga ta hana nyina-rĩ rĩrĩa mũthuri ũyũ akamenya rĩrĩa makagomana marĩ athuri ana-rĩ makerana atĩa nĩ tũthuthuranie kĩmeciria nĩ tũthuthuranie tũthuthuranie mũthima na tũmenye wendo nĩ ũcayanagĩra andũ mathiĩ mathome ibuku rĩa Korintho mamenye wendo-rĩ nĩ ũcayanagĩra mũthima. Correct. Yes. Apostle, namba ya thimũ na kũrĩa tũgũcemania wauma haha. Thengio mũno. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0711 615 700 0711 615 700. Page yakwa kũrĩa gũgwĩtwo mtandaoni nĩ Apostle Dr. Joyce KE. Nyitirĩra. Yes. NIBS Technical College. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin June intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Tũcerere campus citũ Nairobi Campus, Agro House,